Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV. Thengiũ kũrĩ we ũtũcapotaga, thengiũ kũrĩ we ona tũraka nawe nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa Maĩ Mahiũ. Tũragũrire mabati, rĩu tũragũra kĩndũ gĩgwĩtwo mbaũ cia kũgita mabati. Asante sana nĩ ũndũ wa support yaku, may God bless you so much. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ Barũthi wa Thayũ TV maũndũ megiĩ charity nĩ makorwo marĩ namba ĩmwe, ũhoro wĩgiĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa arwaru gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mothe tũkoragwo namo haha, ihunjio, o hamwe na kũgayana nawe ng'ano cia andũ manakorwo makĩgerera maũndũ na makoimĩra marĩ ahotani moka makwarĩria ũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũmenya atĩ kwĩna rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC tuoka kũgayana nawe kiugo, koguo nĩ wega ũthagathage ngoro yaku nĩgetha tuone handũ tũngĩkĩra kĩndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mbere ndaya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terazo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Aya rĩu nĩo marehokeka mũno harĩ gwĩkĩra terazo macukuru, harĩ gwĩkĩra terazo kũrĩa mwena wa kana makanitha-inĩ, harĩ gwĩkĩra terazo mĩkawa-inĩ, kũrĩa guothe kũrakwo na iganda-inĩ. Aya nĩo rĩu marehoka gwĩkĩra terazo thĩinĩ wa apartment iria cirakwo Kenya, flat ciothe irakwo Kenya, ona mathibitarĩ na mabengi na mũndũ wothe ũrakorwo na mũciĩ wa gũikara. Rĩu aya nĩo areta hakinya nĩ gwĩkĩra terazo. Na noguo ngũkwĩra, by the way, wona wakinya ha gwĩkĩra terazo, trust no in trust nobody else apart from Express Terrazzo Center, tondũ acio nĩo mohĩgĩrĩire na mena knowledge njiganu ya wĩkĩri wa terrazzo. Nĩ njũĩ wanathiĩ kũndũ ũkona terrazzo ĩkĩrĩtwo thaka mũno makĩria, ũcio nĩ wĩra wao, na rĩu nĩkĩo ngwenda gũkũhe namba ciao njoke ngũtũme kũrĩa Eastern Bypass, wahĩtũka harĩa Kamakis ũhetũke RFH Hospital, nĩ ũkuona signboard ciao thaka iria hau mbere. Ingĩra kũu uge watũmwo kuma gwa Barũthi wa Thayũ TV, mere rĩu nĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩra terrazzo, magũteithie ũrĩa mangĩhota. Wa mbere megũtũma bundi oke oe ithimi, makwandĩkĩre quotation, na rĩu kuma hau mwambĩrĩrie gũtirithania. Megũkwenderia material, macoke oho magwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo installation. Wĩra wao ndũngĩwĩtigithia, koguo contractor, engineer, ona kana foreman, kana ene mũndũ wothe ũraka handũ, rĩu wakinyĩrĩrwo nĩ terazo, Express Terrazzo marĩ ho nĩ ũndũ waku. Namba yao ya thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Juja, nĩ tondũ Shilo Gardens tamaka rĩu nĩ gũthirĩrĩkĩra ĩrathirĩrĩkĩra biũ, ĩrĩ harĩa gatũrũ kohoro. Na rĩu nĩ ngwenda ũmenye atĩ Shilo Gardens nĩ kũndũ ingĩenda wake mũciĩ wa gũikara. Andũ aingĩ manacaria kũrĩa mangĩaka gwa gũikara, andũ aingĩ manacaria handũ mangĩaka, handũ hena ũgitĩri, handũ hega. Ndagũtũma kũrĩa Shilo Gardens Jujathi, kamũgũnda kega mũno kairigĩirwo karĩ hakuhĩ na bara. Gaka ngwenda ũthiĩ wĩigĩrĩre mũciĩ waku wa gũikara nĩgetha ũriganie na majirani marĩa mangĩ. Niĩ nĩ ngũkwĩra atĩ gũtirĩ na goro, tũrendia 690 cash, 790 installment, a deposit of 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Na toro ũguo tu, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara, gwa gũcetwo kũrĩ we ona mũciari waku. Ndĩgũkũhe namba cia thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Mr Maina, nĩwe CEO, kana warie na baruthi. Ya baruthi nĩ 0798008008, kana ya Mr Maina 0720203721. Hũra namba icio wĩgwatĩre mburoti kadhaa iria itigarĩte thĩinĩ wa project ĩyo, tondũ nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra. Na by the way, safe box rĩu ciĩkuo nyingĩ mũno makĩria. Twĩna nginya ya 45 kgs, ya 65 kgs, ya 50 kgs. Tene tũrarĩ na ithatũ, cia 60 kgs, 70 kgs na 80 kgs. Rĩu nĩ cingĩhĩte. Kũngĩkorwo nĩ wendaga safe box ya gũikia document ciaku, no waranĩrie na namba ĩno 0798008008. Rĩu no wone nina nini makĩria ma 60 kgs, no wone kĩndũ gĩa 45 kgs gũcoka ũguo nathĩ. Aranĩria na ithuĩ. Rĩu ngũnyite kana ngũkaribicĩre Reverend Maina wa OTC nĩgetha tũingĩre gĩthomo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, Reverend. Asante. Ndakena nĩ gũkuona. Ĩĩ. Karibu tena. Asante. Yes. Na ndakena mũno Nĩguo. nĩ tondũ wa kũnikaribisha. Njuge Ngai akũrathime. Njoke ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ, na ndĩ mũheani Ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa akoragwo ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, tondũ ũguo noguo kwagĩrĩire. Na ũngĩkaheo ũhoro nĩ Ngai ũkinyĩrie itũra kana bũrũri wage gũtwara, Bibilia yugaga ũndũ ũcio nĩ ũgagũcokerera. No rĩrĩa ũgatwara ũndũ ũcio ũkinyĩre ene ũhoro ũcio, ũndũ ũcio ndũngĩgũkora. Nĩkĩo niĩ itarĩ ndakira, thiaga ngauga ũrĩa Ngai andũmĩte, kũu kũngĩ we wĩtuĩre kana nĩ ũgwathĩka kana ndũgwathĩka. No Ngai atwaragĩria na agatũkania nĩgetha twathĩke, nĩgetha ahonie ngoro citũ na ahonie bũrũri witũ. Koguo ndigĩkoretwo ndĩna ũru, ngoretwo ndĩna wega mũingĩ mũno wa Ngai. Ĩni. Good. Karibu sana rĩu nĩgetha ũtũhe kiugo. Thank you. Mbere na ngwenda kwamba gũcokeria andũ ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ waki-inĩ wa kĩgongona kĩrĩa tũraka kĩa mũgambo wa Ngai. Na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Ũkiuga mũgambo wa Ngai rĩ, ũkoragwo ũkiuga atĩa? Ngoragwo ngiuga- Tondũ he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, uga kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo wa Ngai. Ta nĩ ũrĩ mũriũ ũguo nĩ kuga atĩa? Oh, okay. Ĩĩ, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno hihi Na meyũragia. nĩ wega ũguo. Ĩĩ, kĩgongona kĩrĩa rĩ, wa mbere niĩ ngĩũka gũtuĩka mũhunjia rĩ, ndiamenyaga. Ona ndiecirĩtie gwitũ no kume mũhunjia. Ona niĩ ndiecirĩtie Ngai no ahũthĩre. Na ngĩtuĩka mũhunjia niĩ ndiaimĩte nyitĩte Bibilia ngathoma. No nĩ ndathiaga kanitha. Niĩ mwena wakwa warĩ wa rwĩmbo mũno na kũhũra ndarama. No thutha wa gũikara mũno rĩ, ngĩigua mũgambo wanjarĩria, ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai arenda njige kĩgongona. Na kĩgongona kĩrĩa ngaiga rĩ, nĩ gĩkahonagia andũ aingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ makahonokera, makahonokio mathĩna-inĩ through hinya wa kĩgongona kĩu. Ngarigwo Ngai aranjĩra atĩa. Reke njuge ũhoro ũcio nĩ ndarĩirio o mĩaka 7, ngĩragwo njige kĩgongona, njige kĩgongona, na ngonio harĩa ngũiga harĩa OTC. Rĩu nani hĩndĩ ĩyo ndokaga kũiga rĩ, nĩguo nakuo kwarĩ na mbara iria ciarĩ cia andũ arĩa meĩtaga mũngĩkĩ. Kwarĩ kũritũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo moyaga iwanja. Kwarĩ andũ othe na kĩwanja nĩ mendaga nĩgetha makarutĩra biacara ciao ho. Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria mũno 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 ũhoro wa kũiga kĩgongona na akanjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arenda gũkahonokeria kĩgongona-inĩ kĩu, na ndarega mangĩkora rĩ, Ngai nĩ akanjũria. Rĩu nĩ wega ũmenye niĩ ndatuĩkire mũtungatĩri, meciria makwa matagomanĩte wega, ona ũndũ ũcio ũtarĩ ũraingĩra thĩinĩ wakwa wega. Tondũ ndarĩirio ihinda rĩa mĩaka 7 o ngĩregaga, ngauga ndĩ mũnini, ngera Ngai niĩ ndingĩhota, no ũrĩa ndathiaga ndegete nĩguo Ngai athiaga anjarĩirie. Ngageria gũthiĩ kũrĩa Katũroni mahoya, kwĩra Ngai ũndũ ũcio ndingĩhota, ngathiĩ na gũkũ Naikuru ngaiga ndingĩhota. Ndarĩkia mahoya mũgambo ũkanjĩra ũrĩa ndakwĩrire noguo. Rĩu niĩ nĩ ndagĩũkire na ngĩanjĩrĩria kĩgongona kĩrĩa ndanjirie na thĩna mũingĩ mũno, kũnyitwo nĩ kanjũ, kũnyitwo nĩ thigari, kũhũrwo nĩ andũ meĩtaga mũngĩkĩ, rĩu ndwamenyaga kana nĩ mũngĩkĩ kana ti mũngĩkĩ, kana nĩ andũ methondekete gakundi ga ũkora wa mũthemba kendaga iwanja. Rĩu niĩ nĩ ndakĩgiĩkire mũno, no thutha wa macio mothe nĩ ndatoririe. Tondũ o na arĩa makĩgiragia njige ndamera nĩ mũgambo wa Ngai, matiendaga gũtambũra kana nĩ mũgambo wa Ngai. Ngacoka kĩrĩma rĩngĩ, ngamwĩra rĩu ũranjĩrire njige kĩgongona na ndathiĩ harĩa kwĩna andũ mena hinya mũno nĩ maranyingata. Kanjũ ĩranjĩtia mbia. Hĩndĩ ĩyo kũiga handũ ũguo wambĩrĩrie kũhunjia wetagio 3000. Na hĩndĩ ĩyo 3000 ciarĩ mbia nyingĩ mũno ona gũciona. Na arabu ũcoke ũmenye kwĩna thigari cia magũrũ, kwĩna kanjũ, rĩu moka no kinya ume hau nja ũmahe ga 50, harĩ thigari cia 50, harĩ thigari cia 100. Niĩ ngĩra Ngai okorwo wĩra ũcio nĩguo ngũruta wa kũheaga andũ mbia, na ũranjĩra hunjĩrie andũ nĩ ũkamahonokia, kaĩ niĩ ũtangĩamba kũhonokia thĩna-inĩ ũyũ? No Ngai nĩ andeithirie mũno. Tondũ andũ arĩa othe magiragia hunjie, Ngai Ngai anjĩrire thiĩ ndĩmere, marega hunjie, Ngai nĩ ekũmoraga. Reke ngwĩre mweri mweri ũkiuga nĩ gũthira rĩ, mũndũ ũmwe wandũmagĩra kanjũ hau rĩ, akuire na wiki ta igĩrĩ. Arwarire wiki ta ĩno, agĩtwarwo thibitarĩ, ĩno ĩngĩ agĩkua. Niĩ ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, no nĩ ndamũhete ndũmĩrĩri. Haya, rĩu rĩ, Ũcio nĩ agĩkua. Hagĩkorwo rĩu hena ũngĩ warĩ mũru mũno, Wetagwo Wahome, eĩtaga eĩtaga nga General Angau. Ĩ metwo marĩtwa ba. Ĩĩ, rĩu nĩwe nake rĩu akĩrĩ mũru mũno wa mũngĩki, amakagia kũmakia. Na andũ angĩ we na maingĩ aingĩrĩte ũguo aingĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ angiire mũno na agĩtũma andũ aingĩ mũno more taũni, no niĩ ndiahotire kũra. Ndaigire Ngai rĩ, okorwo nĩ gũkua rĩ, reke ndĩgĩkue. Tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ, reke ngwĩre kwarĩ mbara nene, mbara yatũmaga andũ mehithe matikoragwo, kinya andũ amwe a kũrinũ aitũ makĩruta iremba na matirĩ macokia. Na nĩkĩo nĩguo ũndũ ko ũhana guoya? Eh? Niĩ? Kongĩenderio guoya? Niĩ rĩ? Kana nĩ hĩndĩ ĩyo? Ndĩraria ũhoro wa hĩndĩ ĩyo. Amwe nĩ marutire iremba matirĩ macokia. Na angĩ marutaga iremba magacokia hwainĩ tondũ nĩ Nĩgetha maretigĩra kũragwo. matikamenyekane. Ĩĩ, kwarĩ kũru. Koguo ũraririkana hĩndĩ ĩyo aiguire hena mũtwe warengwo waigwo harĩa OTC. Mũndũ ũcio warengirwo mũtwe twaraire nyũmba ĩmwe nake na akoretwo auma njera. Na reke ngwĩre Ngai nĩ Rĩu hĩndĩ yothe nĩ space mũretha Ĩĩ. na mũranyamaria. Ĩho rĩu niĩ nĩ kũgirio ndĩragirio gũthiĩ hau. Na no amwe ao makũhete space. Ĩĩ tio mahete tondũ niĩ mũngĩkĩ ũka kwanjia niĩ mangora taũni. Magũkora kũu. Koguo aingĩ rĩ ao rĩ ona matarĩ mũngĩkĩ rĩ niĩ nĩ ndamateithia. Tondũ kanitha ĩno wambirie rĩ? Twĩna kĩndũ mĩaka ĩrorete twĩna kĩndũ mĩaka 17 ũguo. Oh. Ĩĩ. Niĩ ndĩreciria atĩ rĩu Reverend Maina OTC nĩ wa kuma haha thũri 18. Aca. Haha ambĩrĩrie ndũmĩrĩri. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ atĩ na kũu thutha rĩ ndakoragwo o iwanja-inĩ icio. Okay. Kinya harĩa OTC harĩa he petrol station ya Olympia Ĩĩ. gũthiĩ jeshi la wokovu twarĩ na iwanja nyingĩ mũno Marigiti twarĩ na iwanja Kencom twarĩ na iwanja. Okay. Rĩu rĩrĩa gwokire gĩkundi kĩu ĩ gĩkĩanjia kwenda gũtũtunya iwanja icio. Ĩĩ. No nĩ atĩ niĩ ndikuga nĩ gũkena ngũkena kana njuge nĩ atĩa no tondũ ũguo noguo Ngai akĩonire kwagĩrĩire. Andũ arĩa manjĩrire nĩ mekũnjũraga makanjũraga manjĩrĩte makanjũraga gwĩ Sunday rĩ okorwo nĩ ngaiga kanitha hau rĩ manjĩrire twathiĩ Mũrang'a twacoka mũtwe waku ũkamenya Sunday nĩguo ũgatigana na mwĩrĩ ũcio ũngĩ. Reke ngwĩre nao mathiĩ Friday ĩyo mathire kũndũ gwĩtagwo Kahatia. Ndiũĩ kana nĩ kĩũndũ kĩa Ngai kana nĩ ũrĩa Ngai augĩte nĩ ekũraga andũ arĩa othe maragiria hunjie. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũĩ ũtukũ ũcio gwĩ Friday moragirwo ũtukũ ũcio thaa inyanya cia ũtukũ. Yaani nĩ mũngĩkĩ, rĩu tũtiũĩ kana nĩ mũngĩkĩ wamoragire ũrĩa ũngĩ kana nĩ thigari kana nĩ kĩ kana nĩ andũ, gũtirĩ kwamenyekana kinya ũmũthĩ ũyũ. Makorirwo ũtukũ thaa inyanya cia ũtukũ makĩũragwo ikuũ ciarĩ njũru mũno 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 na ikuũ ciĩna magigi. Nĩwona? Rĩu niĩ kuma hau rĩ, ũrĩa Ngai akiugĩte rĩ, atĩ ngahunjia marĩ akuũ rĩ, rĩu niĩ ngarigagwo ĩ nĩ ngũhunjia ĩ kana ndikũhunjia tondũ ũiguĩte andũ nĩ makua nawe nĩ ũkũmaka. Ũrakĩciria onawe nĩ Ona ũkũgwĩrwo. ũkĩheana ndũmĩrĩri rĩ, nawe ndũkoragwo ũgĩciria ũguo ũraheana rĩ nĩguo gũgwĩkĩka. Nĩwona? Kana ũkona ũndũ ũcio rĩ, okorwo nĩ gwĩkĩka rĩ, ndũgwĩkĩka na ũritũ ũcio. Rĩu ũgĩkora nĩ kwaritũha mũno, no andũ acio makua, ningĩ rĩu ngĩanjia ningĩ kũgio nĩ kanjũ. Kanjũ nayo yanyarira yanyarira, Ngai akiuga nĩ ekũmoraga. Angĩ metagwo a Brown, marĩ oru mũno. Kwagĩire mbara taũni ya, ya kanjũ na Hũka hĩndĩ ya Sonko rĩrĩa arĩ Senate. Ĩ nĩũĩ andũ acio othe mokĩte magakua indo cia kanitha othe mathecangirwo na tũhiũ nĩ Hũka othe. Arĩa matigarire magĩthitangwo nĩ Sonko na matirathitangwo nĩ ũndũ wa kanitha atĩ nĩ marahũra Hũka. Nĩwona? Nao kanjũ rĩ nao nĩ manjĩtie gũkuaga tũhiũ na thimbũ eh, nĩwona? Nake Ngai akĩarahũra Hũka nao makĩanjia gũka na tũhiũ na thimbũ na mahiga. Rĩu niĩ Ngai andũĩrĩire na njĩra ĩyo. Rĩu kumagia na hau niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndorio nĩ mũndũ. Ĩĩ, na wona harĩa hunjagĩria nĩ kĩwanja kĩnene mũno. Na Nairobi gũthiĩ kuoya handũ kanyamũ kaigana metha ĩno ũthiĩ kũiga ona ndũngĩmenya warorio nakũ. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndahutio nĩ mũndũ. Rĩu nĩkĩo njugaga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo. Thutha wa kũhunjia ihinda rĩu rĩothe rĩ, Ngai nake agĩcoka agĩtema njĩra ya mũgambo o ũngĩ, akĩaria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩ bypass. Tondũ niĩ ndiecirĩtie kũrĩ ũndũ ũngĩũka ngĩe na kĩgongona Njake njake tondũ niĩ ndiaimĩte nyitĩte mbia cingĩgũra kĩndũ tondũ ona ndiakĩgũrĩte gwakwa. No Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkũheaga ndũmĩrĩri ũtwarage na ũthiũrũrũkage na ndũgetigĩre na nĩ ũkũrumwo na ũkirĩrĩrie na ndũmĩrĩri ici andũ mathĩka ũmere nĩ ngũhonia bũrũri, maga gwathĩka bũrũri nĩ ũkũgĩa thĩna mũno. No niĩ watwara ndũmĩrĩri nĩ ngakũrĩha. Na kĩgongona kĩu ndĩraria ũhoro wakĩo rĩ, we ndũkamenya kũrĩa gĩkauma, tondũ nĩ kĩa mũgambo, niĩ nĩ niĩ ngathura andũ arĩa magaka kĩgongona kĩu. Koguo niĩ rĩ, nĩgetha nguhĩhie ũhoro ũcio rĩ, gũka kũgĩa kĩeya rĩ, gĩoka na mũndũ ndatũmĩtwo njera ya industrial area ngamũhoere itamũĩ. Ngai akĩhe rĩtwa na akĩnyonia ũrĩa ahana. Ndathiĩ njera ya industrial area, ndetĩkĩrio kũingĩra nĩ thigari, ngĩingĩra ngĩti ya gatatũ, ndatũnganire na mũndũ ũrĩa ndonetio akuĩte maĩ na ndoo igĩrĩ. Ngĩmwĩta rĩtwa agĩtĩka, ngĩmũhe ndũmĩrĩri na tũkĩhoya nake. Mũndũ aikarĩte mwaka na kĩndũ, Ngai agĩteithia wiki ĩno ĩngĩ akiuma. Rĩu rĩ, tũtiacenjanirie namba cia thimũ. Rĩu auma nĩ akenire mũno na nĩ endaga kuona mũndũ ũcio wĩtagwo Maina. Ndaumĩte anyonete anjiguĩte rĩngĩ. Rĩu mũndũ ũcio tũkĩũra no ihinda inene mũno, kumbe tũrorano tũkonana hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana ndũmĩrĩri na rĩrĩa Ngai arenda kũndĩha. Rĩu mũndũ ũcio agĩkĩnjĩra no ende twaranĩrie na no ende nĩ aiguaga Maina wa OTC no ndamenyaga nĩ OTC ha kana nĩ rĩtwa wĩtagwo OTC ndoĩ. No hĩndĩ ĩmwe Ngai agĩteithia tũkĩgomana na mũndũ ũcio. Twagomana nake ngĩmũtarĩria harĩa tũthomagĩra hema-inĩ agĩtwĩra no mwende ndĩmũhe handũ ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu harĩa athire gũtũhe rĩ, agĩtwĩra gũtũhe kĩea kĩmwe nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ndamũtungatire njera akiuma na atwenderie kĩea kĩmwe. Ngĩmwĩra we nĩ gũtũhe ũgũtũhe gĩkĩ ũratũhe, kĩu gĩa gũtwenderia tũtirĩ kĩ, tũtirĩ kĩndũ. Ĩ nĩũĩ mũndũ ũcio atungatirwo nĩ Ngai we mwene, akĩnjĩra Ngai ũcio wagũtũmire njera na ũkĩmwĩtĩkia, ona rĩu ũmwĩtĩkie nĩ mũkũrĩkia kũrĩha kĩea kĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mirioni ithano, tũrĩ twanyita ona 100,000 ciĩ hamwe. Tũtirĩ twaciona. Niĩ reke ngwĩre, Ngai atemire njĩra tondũ anjĩrire tũthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre na tuge nĩ ndĩkĩtie kũrĩha na twambĩrĩrie gwaka. Nĩguo twekire, tũgĩthiĩ kwa wakiri agĩtwĩra nĩ mũrĩndĩhaga. Ngakenera Ngai tondũ nĩ kĩa mũgambo. Ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ thirĩ. Nĩ twarĩkirie kũrĩha na akĩnengere kĩea kĩmwe. Na niĩ kĩea kĩu anengerire tondũ nĩ niĩ aheire ti kanitha, na niĩ ngĩkĩhe kanitha. Wow. Nĩwona? Ũkĩaga kwĩyenda. Ngĩaga kwĩyenda. Alright. Tondũ nĩ ũtungata wa Ngai tũkĩnyitithania. Rĩu kumagia na hau twagĩa kĩea rĩ, nĩgetha njehere hau rĩ, nĩ twekire maũndũ maingĩ mũno kũgeria gwĩciria ũrĩa tũgwaka ũrĩa tũgwaka. Kumbe Ngai endaga tu o ndĩhumbe ngunia nyanjie gũthiũrũrũka ngĩtwaraga ndũmĩrĩri. Ngai akĩarahũra andũ. Andũ angĩ itarĩ ndona, no amwe nĩ makoretwo magĩũka tũkonana, tondũ kĩgongona kĩu Ngai araiga nĩ kĩrĩhonagĩrwo nĩ andũ, kĩgongona kĩu nĩ gĩkũhonia bũrũri, kĩgongona kĩu nĩ gĩkũninĩra andũ macira, kĩgongona kĩu nĩ gĩkũhingũrĩra kinya andũ me mabũrũri ma na nja njĩra. Rĩu kĩgongona kĩrĩa rĩ, mwaka ũcio twakĩte wa mirioni 35 rĩ, niĩ ndingĩkwĩra cionekete atĩa na ndingĩhota gũgũtarĩria, ndingĩhota gũgũtarĩria kinya hau tũkinyĩte. Wow. Koguo nĩkĩo njugaga nĩ kĩa mũgambo. Ĩĩ. Gĩkĩ ti gĩa gwakwo nĩ mũndũ wothe, nĩ mũndũ mũthure nĩ Ngai. Nĩguo. Andũ arĩa njũĩ makĩte kĩgongona kĩu, ndigwĩciria nĩ akinyu twendi arĩa njũĩ a na nja, arata ara gũkũ na gũkũ Kenya. Kanitha nayo nĩ yakĩte itemi rĩao, no namba ĩrĩa nene yakĩte nĩ andũ itoĩ. Ũcio ithe ti mũgambo wa Ngai. Rĩu tũkĩagĩrĩirwo tũrĩkie kĩgongona. Nĩguo. Twarĩkia kĩgongona rĩ, Kĩrĩa Ngai eranĩire atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩarĩka kĩagema, ũguo nĩguo Ngai agathakaria mĩtũrĩre ya andũ-rĩ, na kũrĩ andũ makahonio biũ, kũrĩ andũ megũtherema mũno. Koguo mũndũ wothe ũgũkorwo anyitĩte itemi-rĩ, hena njĩra ya Ngai ya kũmũhonia mũrimũ kĩrĩa kĩmũgiaga. Rĩu nĩ ndĩrakena nginya thaa ici, ũmũthĩ nĩguo barũthi tũrarĩkia kũroga ya gwĩkĩra floor. Okay. Eh, twarĩ haha tũkĩra andũ tũtirĩ mbia, tũtiikarĩte, rĩu nĩ tũgũrĩte tĩri tũkagũra kogoto, thimiti, Nĩ wakĩigua ona ndahũrĩrwo thimũ haha nerwo thimiti nĩ yaitwo. Sure. Eh? Koguo ũmũthĩ nĩ tũrarĩkia kũroga nĩgetha teraco nayo ĩcoke ĩthiĩ na mbere harĩa ĩratigarĩte. Koguo ona harĩa hatigarĩte we ũngĩhota gũtũrĩhĩra bundi nĩ tũgũkena. Tũrendaga thimiti ngari ĩmwe na nuthu. Nĩwona ngari ĩmwe rĩu nĩ yoneka? Nĩguo. Eh? Ngari ĩmwe nĩ nyoneku, rĩu kĩrĩa tũrenda nĩ ĩno ĩngĩ nuthu thimiti. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ũrĩ we wothe ũkũhota gũteithio nĩ Ngai, gũtũrĩhĩra bundi, gũtũteithia kũgũra thimiti icio itigarĩte, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩhota ĩmwe, ũngĩhota igĩrĩ, ũhote ikũmi, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ mũrutĩte wĩra mwega nĩ tondũ wa ũguo mũtũthondekeire ona gũtũmenyithia kanitha wĩna gathĩna, tondũ korwo nĩ twekĩrire rĩ, ũngĩrĩ ningĩ nĩ gũthũka ũngĩrathũkire. Koguo nĩ tũkenete mũno, ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya inyuĩ mwĩ mabũrũri ma nja, inyuĩ mwĩ Kenya, nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. One, gĩakĩrĩkia rĩu nĩ wanyita hau ha mũgambo. Ndanyita kĩgongona kĩu nĩma nĩ kĩa mũgambo na twarĩ nĩ tũrĩ cover story yaku nĩ twarĩ tũcover story yaku ngwĩciria maũndũ makĩingĩha no nĩ njũĩ no twĩcirie gũcover kuma next week. Reke tũmĩke rĩrĩ tondũ harambĩ twĩ nayo mweri 17 tiga Sunday ĩno Sunday ĩrĩa ĩngĩ twarĩkia rĩ harambĩ rĩ wiki ĩyo ĩbuatĩte. Ĩĩ, koguo mweri 17 nĩ ndĩramwĩtĩra harambĩ nene mũno harĩa Bruce Green nĩgetha tuone mbia cia gwĩkĩra icicio cia kũhaka rangi na tũmaũndũ tũu tũngĩ. Actually nĩ kũrĩkia ũrarĩkia. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Tondũ nĩ rangi, icicio, matawa na ndũ icio ciothe. We ũke ĩrĩkĩte na nĩ tũgũkena mũno ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na ndĩmwĩre tondũ niĩ ndatuĩkire mũhoi na gũthiũrũrũka ngĩheanaga ndũmĩrĩri. Niĩ barũthi ndarutire kandi citũrĩte hau ngari-inĩ. Nĩ ndaremirwo gũthiĩ kũheana njugaga nĩ ngũtwarĩra ng'ania ũhoro ũcio ũkariganĩra niĩ ngathiĩ tondũ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mũno ndĩratungata. Koguo mweri 17 nĩ mũgoka harĩa Blue Spring Hotel nĩho tũgathoma kanitha kuma thaa 8:30 twambĩrĩrie harambĩ. Ũngĩgoka nĩ ngakena. Mũndũ wĩ kũraya na ndakahota gũka akahũthĩra namba ĩrĩkũ? Mũndũ wĩ kũraya na ndakahota gũka ũkahũthĩra namba ĩno 0723 006 332 0723 006332 ĩrehaga rĩtwa Wilson Muthondu Ilungu. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa me kũnene rĩ, he rĩmwe maranjĩra atĩ thimũ yakwa rĩ anga ĩna gathĩna. Nĩ irahingĩtwo nĩ ma nĩ Sendwave, mbeca nĩ ihingũkĩte rĩu. O nĩ ihingũkĩte? Wanjĩra ona nĩ ndanotire nginya yakwa tũgũkĩrĩ andũ mandũmagĩra mbeca nĩ ũndũ wa mĩgũnda na kĩ. We realized to niĩ ona towe. Okay. Sawa sawa. Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa nĩ ngũmaneo namba ĩngĩ nĩgetha mangĩigua wĩna thĩna rĩ tũgathiĩ harĩ bengi. Ũhoro ũcio ndakĩrĩkia. Yes. Ũmũthĩ ũtũharĩrĩirie kĩ? Rĩu rĩ, niĩ wa mbere njuge mbere nĩ tha ndĩraiguĩra bũrũri witũ wa Kenya. Hwaĩ-inĩ ndĩreroragĩra video twĩkĩte mĩaka 3, thutha wa mĩaka 3 na mweri ũmwe. Na ndĩramĩthikĩrĩirie yothe kinya ĩrarĩka. Na maũndũ marĩa mekuo nĩ marĩa twaririe hĩndĩ ĩyo ũrĩa gũkahanĩka. Ũrĩa nderaga Mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndamĩthikĩrĩirie wega nginya ngĩmũgweta na ũrĩa bũrũri witũ ũgaikara na thĩna ũrĩa wĩkuo hĩndĩ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkaingĩra naguo thirikari ĩrĩa ĩroka na nĩ gũkaritũha mũno. Kwanja rĩu harangenia atĩrĩrĩ, atĩ kinya nĩ tũka ĩrangenia nĩ kuga atĩ kinya nĩ tũkaritũhĩrio magoti mũno nĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka. Ndĩramĩthikĩrĩria ya ĩĩ ndũmĩrĩri ya mĩaka 3 na rĩu atĩ ihinda nĩ ikinyu magoti nĩmo marorete kuongererwo kinya mũndũ araigua kaũndũ kangĩ ũkamaka ũkarigwo ũgwĩka atĩa kinya maũndũ mangĩ ũrera ũkarigwo manjagia atĩa mũndũ ekaga atĩa. Rĩu rĩ o ũrĩa nderaga andũ tũhoe hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mahoya. Njoke njuge atĩrĩrĩ, tondũ hena kiugo ndĩrenda gũthoma haha. Nĩ kũrĩ andũ marakenire mũno nĩ tondũ wa Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ na Ngai amũririkane na amũhe hinya. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrarutire wĩra ũcio, mũtigecirie mwĩna mũnyaka, mbara yanyu nĩ mũng'etheire, na nĩ kũrĩ andũ maraugire no, na nĩ kũrĩ andũ maraugire yes. Rĩu Ngai ararũa na mĩena yerĩ, yes na no. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ mekwehera itĩ-inĩ. Na tũtirathiĩ kũnene. Mbara ya Rigathĩ ĩkĩrĩka kũrĩka wega, mbara cianyu nĩcio iranjia. Tondũ Ngai nĩ amwarahũkĩire nĩgetha amũkĩrĩre. Na nĩkĩo ndamwĩraga tigai gwĩka ũguo mũreka-ĩ, tondũ mwarĩkia mbara ĩno nĩ inyuĩ mũkwanjĩrĩrio. Nĩ ũkũririkana ndacoka haha nĩ ndakwĩraga kwĩna andũ mekweherio itĩ-inĩ. Na wona nginya Kimani Ichung'wa na nĩ ngwĩraga haha nĩ akeherio gĩtĩ-inĩ na ndarathiĩ mũno, ndegũthiĩ mũno. Na wona Ndindi Nyoro nĩ akeherio gĩtĩ-inĩ. Na wona andũ ta Gakuya nĩ mekũhinyĩrĩrio mũno. Ona andũ arĩa maigire yes matirĩ na mũnyaka, me hatĩka-inĩ nene mũno tondũ ũyũ nĩ ũru ũtũng'etheire na ũru ũyũ okorwo tũtikũnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, niĩ ndĩrona ũgwati mũnene mũno. Gwa kahinda. Ihinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ ci Andũ aitũ tigai kũrũa, nyitanai nĩ tondũ mbara rĩ ndĩngĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri. Njoke njuge atĩrĩrĩ, eh, nĩ tũronire Gĩthure Kindiki akĩhĩtithio. Ona gũtuĩka niĩ ndakĩrĩ mahoya-inĩ, ndĩronaga niĩ na thikũ ya gatatũ. Eh, na rĩrĩa ndĩroneire ũndũ ũcio rĩ, Ngai nĩ aranguũrĩirie ũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũronire ahumbĩrwo nĩ bendera, na nderaga Gĩthure Kindiki, tiga na ũhoro ũcio, gĩtĩ kĩu nĩ kĩhiũ mũno, gĩtĩ kĩu kĩna mwaki wa mbara, gĩtĩ kĩu kĩna mwaki wa kwaga thayũ, nĩ tondũ Deputy President Ruto rĩrĩa arĩ deputy ndagĩire na thayũ tamu ya mũico gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo rĩ, gĩtĩ kĩu kĩanjirie mbara hĩndĩ yake. Aima deputy president atuĩka president. Na tondũ aimire harĩa na mbara atuĩka president arahũra mbara ya kũhũra deputy president. Koguo rĩ, Gĩthure Kindiki rĩ, onokorwo he handũ ndĩraiguire aria araiga mũndũ wothe eh, mũndũ wothe ũtarĩ thirikari-inĩ nĩ wega amenye thirikari ĩkuo na nĩ kũrĩ watho angĩkorwo nĩ ũritaĩte hau ndageria gwĩciria ta mũndũ hau rĩu ti roho ndĩrona rĩu mũndũ ũrĩa arera nĩ Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe ũrakĩritaire Uhuru aritaire tene angĩaririe tene no niĩ no nyende kũmũtara atanamba kwaria cia Rigathi rĩ tondũ nĩ egwĩkĩrwo ciugo na nĩ ekũnengerwo ambunge arĩa arĩthiaga nao a kũhũra Rigathi no tio ũndũ ũcio ndũrĩkoragwo umĩte ngoro-inĩ ciao ũrĩkoragwo umĩte ngoro-inĩ cia andũ acio me hau igũrũ rĩao nĩgetha manyararithie Rigathi harĩa atigarĩte na mamũthinĩkanie no nĩ ngwĩra Kithure Kindiki atanamba gwĩka ũguo rĩ ndĩmwĩre ta mũnabii wa Ngai rĩ ambe athiĩ akore Rigathi wa Gachagua amwĩre nĩ ndĩragĩũkire haha ĩ na nĩ kũrathirio ũguo ĩ ta njĩra thĩna wa gĩtĩ gĩkĩ ũkoragwo wĩkĩ na Ngai rĩ nĩ egũtũma amenye thĩna ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ ona ũguo aikarĩire gĩtĩ kĩu Gĩthure Kindiki ndarĩ na bahati nĩ gĩkũmũnyarira mũno nĩ gĩkũmũthingithia mũno nĩ gĩgũtũma anjie kwĩrira tondũ onake nĩ kũrĩ maũndũ ekwanjia gwĩkwo o ta ũrĩa ndoigire Rigathi abangĩirwo magĩka campaign nĩ akaingĩra gĩtĩ-inĩ no ndakarĩkia kwanja nyonire video ĩyo video ndĩronire ĩngenetie mũno tondũ nĩ yarĩtie maũndũ maingĩ nĩkĩ gĩatũmire twarie mĩaka ĩyo yothe atĩ Rigathi nĩ makahĩtania na mũnene wake na nĩ akeherio thirikari-inĩ na ahinyĩrĩrio na hĩndĩ ĩyo matioete thirikari ndĩrenda kwĩra Gĩthure Kindiki o maũndũ kageri karĩa Rigathi aragerirwo nako onawe noko ũkũgerwo nako nĩ mũrakĩmenyire nyũmba yake kana kũrĩa agĩkomaga kũũ na kũrĩa mathiĩte Atĩ nĩ kwaigĩtwo indo cia kũrekondi mĩario ĩ, na gũkamenyekana ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, Gĩthurĩ Kĩndiki nĩ ekũigĩrwo andũ me hakuhĩ mũno na amatue arata mũno mũno na one ta arĩ andũ a bata na amahithũragĩrie kinya thiri ingĩ, no andũ acio nĩ marĩkũrekondaga. Wĩmenyerere mũno, nĩ ũkũigĩrwo andũ me hakuhĩ mũno na tũtigũikara mũno gũtaiguĩkanĩte, kwĩna maũndũ marekĩka matarĩ mega. Megũgũtega na ciugo, macoke makũ record, matwarĩre mũnene waku. Na maũndũ macio nĩ megũtũra maigĩtwo mũno kinya tũkuhĩrĩrie 2027 tondũ nĩmo ũkahũrwo namo na gũtuĩke ndũrĩ mwĩhokeku. Mũthamaki ũrĩa twĩ nake araugire atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ ndaiguire wega biũ, atĩ Mũmĩrũ rĩ, nĩ mũndũ wa kwĩhokeka mũno, nĩ mũndũ mwĩhokeku mũno. Ũnjĩre president akĩgweta ciugo ta ici, na korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩrĩ thĩinĩ, atĩ Mũmĩrũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona ũngĩmũtũma na rũhiũ athiĩ ateme mũndũ ũrĩa, we ndacokaga na thutha, ambaga agathiĩ akamũtema, mũgacoka gũka kwarĩrĩria. Koguo arerire Mĩrũ o nĩ ega na nĩ a bata ona gũkĩra Agĩkũyũ aya angĩ, nĩ tondũ o merwo mahũre Mũgĩkũyũ ũyũ ũngĩ rĩ, megũthiĩ mamũteme kana mamũringe kana meke ũrĩa megwĩka, mamũhũre na ciugo macoke mathiage kwarĩrĩria. Koguo nĩ kuga andũ acio nĩ amahe na power nene mũno, na onania Agĩkũyũ aitũ ti ehokeku. Koguo ũndũ nĩ aroire karũrĩrĩ, reke ndige kuga karũrĩrĩ, tondũ nĩ aroire Gĩthure Kĩndiki rĩ, tweherie ĩ tweherie andũ a Meru twĩkĩre Kindiki we arenda kuonania Kindiki nĩ mwĩhokeku mũno koguo nĩ arĩkaga ũrĩa we arerwo Rigathi ndarekaga koguo ndakwĩra thiĩ ũteme ũrĩa rĩ nĩ arĩthiaga ndakwĩra ikia ũyũ thĩinĩ rĩ nĩ ũrĩmũikagia mĩario ĩyo rĩ eta president rĩ korwo nĩ Rigathi ũraririe rĩ kũngĩratuĩkire nĩ ũkabira na rĩu angĩrĩ thĩna-inĩ ndĩronire video ĩngĩ Mũhunjia ũngĩ ndiũĩ kana mararĩ na gũkũ kwa Baruya kana nĩkĩ na kũrĩa mathomire Sunday kũrĩa caitani araingatagwo rucwe ndiũĩ kana nĩũronire nyamũ ĩyo. Rĩu rĩ ndĩramaka mũno na kanitha ici citũ ndiũĩ tũkũrigĩrĩria ha, kwĩna thĩna mũnene mũno ona kanitha ici irenda kũhingwo. Ndĩronire mũhunjia agĩtarĩria ithaa rĩakinya rĩa mũhothi Arauga atĩrĩrĩ, na ndĩonaga president no gũcimairwo aracimairwo, atĩ kwĩna andũ mahana ngui na angĩ mahana ng'ondu. Ngui nĩ nyingĩ mũno cia gũkũga. No president rĩ, aramaanishaga atĩ president rĩ, ndahana atongoria acio mahana ngui, tondũ ũguo nĩguo arakĩmanicaga. Atĩ we nĩ ng'ondu. Na ũndũ areka maũndũ maya mothe rĩ, nĩ ũĩ nĩkĩ arenda? Aramũgerekania na ng'ondu, tondũ ng'ondu nĩ irĩ guoya. Na ng'ondu rĩ, ũmĩenjaga guoya ũgĩcokaga. Aramanicaga atĩrĩrĩ, ng'ondu nĩ ũĩ nĩ ĩrĩ ũhoreri. Atongoria aya angĩ rĩ, ti ega. Hũthĩre ciugo icio arahũthĩrire. Mahana ngui. Tondũ amwĩrire nĩ arigicĩirio nĩ andũ acio mahana ũguo, nowe nĩ ng'ondu na ndangĩthira. Rĩu rĩ, hakinya ha mũhothi rĩ, tondũ nĩ ng'ondu rĩ, kũratuĩka akĩrute kĩndũ kĩega, tondũ ng'ondu ĩkoragwo ĩhoreri na ndĩrĩ mbara. Koguo ngui rĩ, itirutaga kĩndũ kĩega. Ũnjĩre mũtungatĩri arũgamĩte na maikoroboni akauga ũguo rĩ, tũrorete kũ? Na tumĩte kũ? Handũ mangĩrerire president andũ aitũ nĩ marakua tũteithie, njũragano ici cikuo nĩ citũmakirie. Mamwĩre atĩrĩrĩ, Mr President, kanitha nĩ tũrona nĩ cianjĩtie gũkĩrĩrwo na rĩu rĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, na tondũ wagereire kanitha-inĩ tũteithie, eheria watho ũcio. Marathire gũteng'erania na mũhothi. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũrahũrwo mbara nĩ ũndũ wa atongoria, Tũkahũrwo mbara nĩ ũndũ wa atungatĩri, tũkahũrwo mbara nĩ ũndũ wa aciari, tũkũrora na kũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ? Angĩkorwo tũrĩthiaga tũkagemia mehia kũrĩ atongoria nĩgetha matwende, nĩgetha matũhe mbia. Koguo niĩ ngona bũrũri witũ nĩ ũrĩte biũ na ndiũĩ tũkũrora na kũ. Na nĩkĩo ũraigua ngiuga hĩndĩ ya Kenyatta, mũndũ wa Ngai, State House nĩ yahandirwo igongona nĩ Kenyatta. Ta rĩu we ũngĩtua kũhanda igongona, ũngĩhandĩra bamĩrĩ yaku ĩrĩa ĩho na ĩrĩa ĩgoka, uge atĩrĩrĩ, niĩ bamĩrĩ yakwa Ngai ndĩ muoyo na itarĩ muoyo ngenda ĩikarage ũũ. Nake Kenyatta nĩ ahandĩte igongona State House rĩa kuga Mũgĩkũyũ ndakanehere thirikari-inĩ. Akoragwo either president kana deputy president. Kenyatta akĩehera rĩ, ndatigire eheria kĩgongona kĩu. Moi oka rĩ, ndatigire eheria kĩgongona kĩu. Uhuru oka rĩ, ndatigire eheria kĩgongona kĩu. Ruto rĩrĩa arokire rĩ, oya thirikari rĩ, ambire gwĩta atungatĩri mathi makarute igongona State House ĩgĩtheragio. Koguo atungatĩri rĩ, mathire kweheria kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ Kenyatta. Na nĩkĩo ũronire ihinda rĩakinya rĩa kweheria Rigathĩ, rĩrarĩ ikuhĩ mũno, ndagĩka nini mũno kũhĩtũkia maũndũ ũtukũ, na andũ nĩ marona na magakara ta matarona kana ta matarĩ na ũmenyo, no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrateng'era tondũ kĩgongona rĩ, nĩ kĩarutirwo gĩa kũhata Mũgĩkũyũ. Koguo mũndũ ũrĩa ũraingĩraga State House rĩ, agathiĩ gũtwarĩrĩria rĩ, kĩgongona kĩrĩa kĩhandĩtwo nĩ Kenyatta nĩ kĩmunye na gĩkeherio. Ĩ matiaigire maingĩre maugire State House ĩna gĩko mũno. Nĩ ĩrabatara mahoya maingĩ na ĩthambio na ĩrutĩrwo magongona. Koguo rĩ, mathire kũmunya kĩgongona gĩa Kenyatta. Na nĩkĩo Rigathi areherire na ihenya ũguo. Na ndũgecirie ona ũrĩa ũyũ ũraheirwo gĩtĩ kĩu, onake ndũgecirie ena mũnyaka. State House nĩ ĩkũmũtahĩka na ihenya mũno. Na nĩ ĩkwanjia kinya gwetherwo tũmahĩtia tũigũ, tũmahĩtia tũigũ, tũmahĩtia tũigũ. Twakinya harĩa, nĩ mũndũ ũngĩ ũgethwo. Gũtuĩke mũndũ ũyũ ena mahĩtia maingĩ mũno. Ekĩte, ekĩte. Ti mũndũ, gũtuĩke ti mwĩhokeku. Na nĩkĩo ũronire hĩndĩ ĩrĩa arehĩtithagio, arahumbĩrirwo nĩ bendera maita maigana. Niĩ ndaiguire andũ makiuga anga ndiahotire kũrũmĩrĩra wega ndirarĩ Nairobi. Eh? Niĩ ndĩrakonire ũguo Ngai anjarĩirie. Ĩĩ. No nũguo arahumbĩrirwo nĩ bendera agĩthiĩ kwĩhĩta. Bendera nĩ ĩrĩ meaning yayo. Bendera ndĩrĩ itherũ. Na nĩkĩo wonaga o bũrũri o bũrũri nĩ ũrĩ bendera. Na mũthamaki o mũthamaki oka eheragia bendera ĩrĩa ĩrarĩ ho agathondeka bendera yake na rangi ũrĩa ekwanjia. Ũguo ĩronire yamũkunĩka. Maita mau matatũ ĩrokire ũguo ĩkĩhurutanaga ĩramũkunĩka. Nĩ agĩrĩirwo etha ndungata Gĩthure Kindiki kana ũnjethe niĩ ngwĩre meaning ya ũndũ ũcio na njĩra ya Roho Mũtheru. Tondũ kwĩna nduma nene mũno, kwĩna ũgwati mũnene mũno. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ mahũthagia maũndũ, na waigua ũndũ ta ũyũ rĩ, handũ ũhoe Ngai agũteithie rĩ, ũkanjĩrĩria kũrũa naguo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tetererai. Ũguo mũronire ahumbĩrwo na ahumbĩrwo nĩ nĩ bendera ũguo ĩrahurutanaga. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno ũmũng'etheire. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna nduma nene mũno, bendera gũkũhumbĩra, kwĩna nduma nene mũno ĩgũkorwo mbere yake ũtongoria-inĩ ũrĩa enaguo. Koguo rĩ, niĩ nĩ ngũkũhoera Ngai, na korwo wateithio nĩ Ngai, no nyende ũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩ mbere. Na tondũ ona atongoria arĩa angĩ barũthi tũtũrĩte twarĩria twarĩtie haha ihinda rĩa mĩaka ĩna rĩ, atĩ kwĩ magongona marutĩirwo Naivasha rĩ, na magongona maya atongoria matirĩ metĩkĩra kũruta. Uhuru ndarutire igongona rĩu, Rigathĩ ndanaruta igongona rĩu. Angĩkorwo Gĩthure Kindiki no aigue na arute igongona rĩu rĩ, nĩ wega. Tondũ igongona rĩrĩ rĩarĩire Uhuru, rĩrarĩa Rigathĩ, na rĩu rĩ, onake ithuĩ to wa Mount Kenya, no rĩmũng'etheire. Koguo nĩ wega korwo onake etĩkĩra kũigua, niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mweka maũndũ maya, bũrũri witũ nĩ ũkũhona. No mwaga gwĩka, gũgũthiĩ na mbere na kũritũha, ũtongoria-inĩ kũritũhe, mwena wa opposition kũritũhe, mĩena yothe gũgũkorwo gwĩ kũritũ. Na ithuĩ wa Kenya nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno, tondũ maũndũ marĩa megũkorwo makĩhĩtũkio nĩ maritũ mũno na nĩ mekũhinyĩrĩria andũ na twage thayũ na andũ nĩ me, andũ nĩ mekũgĩa pressure mũno. Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũhonokie thĩna-inĩ ũrĩa wĩkuo. Baruthi ndiũĩ kana nĩ ũcũthagĩrĩria ũkona Ngĩigua ngĩtarĩria mũno ũhoro wa magongona maya marutĩirwo Naivasha nĩ makũnina Mũgĩkũyũ. Ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na Gen Z rĩ, okorwo kũrĩ andũ aingĩ marakuire nĩ Agĩkũyũ. Eh? Gĩthũrai nĩ kworagirwo andũ aingĩ Oiga mũno. kũra ndionire riboti ya abductions Gĩkũyũ-inĩ nĩguo kũ abductĩtwo andũ arĩa aingĩ. Ĩĩ, ũngĩthikĩrĩria ngathĩti Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Kĩambu nĩkuo kwĩna andũ arĩa aingĩ. Actually, eh, ndĩreciria almost half ya andũ arĩa ma abductĩtwo aingĩ nĩ arĩa me gĩcigo gĩkĩ gitũ. Ĩĩ. Nĩkĩo njugaga magongona maya marĩ matũrũe atongoria aitũ mamenane, tũmene mũthamaki witũ Mũgĩkũyũ na tũtikanagĩe ũthamaki-inĩ. Nĩguo. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ tũninĩtwo. True. Andũ aitũ nĩ moragwo mũno. Gĩthumo no kwarĩ na andũ mekaga maandamano, kũu kũngĩ nĩ kwarĩ na andũ mekaga maandamano, Ikamba-inĩ kwarĩ na andũ mekaga maandamano, no andũ arĩa makuire nĩ kũrĩa kwĩna Agĩkũyũ aingĩ. Anake aitũ nĩgetha matikahikanie maciare tuongerereke, tũrathiĩ tũnyihĩtio. Na nĩ wega mũthikagĩrĩrie ndũmĩrĩri iria heanaga, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ igateithia bũrũri ũyũ na iteithie Mount Kenya. Cũthĩrĩria barũthi, njohi yatua kũraga andũ rĩ, nĩ kwĩyũragaga andũ mũno, no Mount Kenya. Njohi ĩno ĩkoragwo yumĩte kũ? Na nĩkĩo ũrona kinya atongoria aitũ matihĩhagwo, nĩ wega magathikagĩrĩria roho wa Ngai, tondũ o nĩ mathikagĩrĩria maũndũ na kĩwatho na mageka maũndũ na kĩwatho. No niĩ ndiĩkaga maũndũ na kĩwatho kana ũrĩa katiba ĩrauga, niĩ thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na nĩ nderire Rigathĩ wa Gachagua, ona ũndũ ũrarũa na njohi, Ngai araiga njohi ndĩngĩthira, nĩ ĩkuongerereka mũno. Na akĩoka kũrũa na njohi rĩ, handũ athiĩ kambuni-inĩ iria ciendagia njohi rĩ, arũire na mũndũ ũrĩa ũrendia njohi. No njohi kũrĩa ĩthondekeirwo rĩ, na kũrĩa ĩkĩrĩirwo thumu rĩ, nĩ kambuni-inĩ. Twĩ hamwe? Koguo rĩ, mbona yathondekwo ĩroka oro Mount Kenya? Mbona tũtiraigua Gĩthumo nĩ kũrakuo? Mbona tũtiraigua na gũkũ kũngĩ nĩ kũrakuo Eldoret na tũkaigua Kitale nĩ kũrakuo? Mbona ĩroraga o andũ Mount Kenya? Tondũ inyuĩ mũrĩ ehĩtĩre na mũtiramenya. Amwe mwage, amwe makoragwo, arĩa angĩ mũnyue njohi, mũthirwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, mwage gũciara, mũthi mũnyihĩte, tondũ nĩ mũcirĩirwo maũndũ matarĩ mega, na nĩ mũgatunywo ũthamaki, na nĩ mũkahinyĩrĩrĩka mũno. Ta reke ngwĩre my brother, nĩwona nginya andũ andũ aingĩ matarĩ na hinya wa mwĩrĩ, arũme, nĩ a Mount Kenya. Aingĩ. Mount Kenya arũme aingĩ matirĩ na hinya. Na ũndũ ũcio wa nginya kĩmwĩrĩ. nginya nĩ ũrĩ ngumo ona nĩ ũgwetangagwo na ũkamũkwo ũgekwo kind of amũkarĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Gĩthumo gũtirĩ arũme, Eldoret gũtirĩ arũme, Nao. Narok gũtirĩ arũme a Maathai, ĩ matirĩ kuo. Nĩ tuonaga news-inĩ makiuga, no rĩrĩa ndĩraheana ndũmĩrĩri, andũ monaga Maina tarĩ o ndeto araheana ĩ, kana tarĩ mbia aretha, kana he, nĩ ngumo aretha. Niĩ ndiretha ngumo, ndirenda ũhe ngumo na ndirenda ũhe mbia. No niĩ ngaria ũrĩa Roho wa Ngai aranjĩra, rĩrĩa mwarutĩirwo magongona Naivasha, magongona maya megũtũra mamũhinyagĩrĩria, mũrĩanaga, mũrũaga, mwagaga ngoro ya kũiguanĩra tha, o ta ũguo Kindiki atanaiguĩra mũrũ wa nyina tha, mau nĩmo magongona marĩa mararuta wĩra. Ona njohi icio ũrona ikĩrehwo na gũkũ Mount Kenya, cirehagwo no Agĩkũyũ aitũ, tondũ mũrĩ arutĩre magongona, mbuna itirathiĩ ikamba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũhonokie ũgwati-inĩ ũrĩa ũtũng'etheire tondũ nĩ mũnene mũno. Njoke njuge nĩ twanakorwo tũkĩhoera andũ arĩa marĩ Amerika na agakwĩra barũthi nĩ wega Ngai nĩ araiga tũhoere Amerika mũno na nĩ ngoretwo ngĩmũhoera mũno na thĩna-inĩ ũcio mũrona ta mũngĩingĩra thĩna waguo Ngai nĩ ekũmũhonokia thĩna-inĩ ũcio tondũ nĩ tũramũnyitĩra na mahoya na nĩ ndĩmwendete mũno mũno tondũ Ngai niĩ nĩ aheire mũrigo wa kũhoyagĩra andũ arĩa me nja na Ngai aheire mũrigo ũcio ona itoĩ nũ ndĩrahoera rĩu ndahoyagĩra mabũrũri ngahoera andũ arĩa me kũu itoĩ nĩ ngakorwo nao kinya thimũ-inĩ tũkoragwo tũkĩaria koguo njuge atĩrĩrĩ Amerika gĩai na hinya inyuĩ nĩ mũramaka mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano mũkaona nĩ tondũ wa mũndũ ũcio etagwo ũraiga nĩ ekũinũkia andũ Trump. Ĩĩ, nĩ ekũinũkia andũ. Ngai witũ ena hinya na nĩ tũramũthaithanĩrĩra mũno. Ciugo ciake Ngai arociagithia hinya na Ngai a divert ũhoro ũcio na njĩra ĩngĩ. Mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno. Ona mabũrũri marĩa mena mbara, ndĩ mahoya-inĩ manyu mũno, nĩ ndĩramũririkana. Arĩa mũte maratathi, nĩ ndĩramũririkana mũno mũno mũno. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũhotanĩra. Ndĩrenda ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Job. Na twĩna ndagĩka mũgwanja. Mũgwanja? Ĩ nĩ gũtuongerera ithatũ. Nĩ gũtuongerera ithatũ tondũ ũhoro wĩ haha ndingĩenda ũre oro ũguo. Ĩyaya. Jobu 3. Ayubu. Ĩĩ. 39, sorry. Ayubu 39 tũrutie hau 13. Ona no ũgĩthiĩ ũmĩthomete nginya harĩa ngũkwĩra njoke ndarĩrie nĩ- Ayubu 39 nĩ kwambia 13. Mathagu ma nyaga mabatabataga nĩ gũkena, no matingĩgerekanio na mathagu ma njoya cia njũũ. Okay, mabatabataga ũguo nona bata mũcinga ũrĩa ĩkaga Ĩĩ. nĩ ũndũ wa gũkena, ĩgĩthiũrũrũkaga ũũ nĩ gũkena. Ehe. No matingĩgerekanio na mathagu ma njoya cia njũũ. John nĩ nĩ nona nĩ ta kĩrĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa rĩrĩ, nona kĩnyamũ ta kĩrĩa mbarathi ĩkoragwo nakĩo kĩmũrera kĩu kĩu gĩthaka. Ehe. Ĩĩ. Ĩrekagĩrĩria kana ĩrekagĩria matumbĩ mayo tĩri-inĩ. Ĩrekagĩria matumbĩ mayo na tĩri-inĩ. Ĩkamatiga mũthanga-inĩ magwate ĩkamatiga ũrugarĩ. Mũthanga-inĩ. Magwate ũrugarĩ. Magwate ũrugarĩ. Nyita haha. Ĩĩ. Ĩno nĩ nyaga ĩbatabataga mũno na nĩ thaka mũno ũkĩmĩona, ona ihenya mũno. No thĩna wayo rĩ, na ũhoro ũyũ ndĩraũringithania na andũ arĩa mahana nyaga tondũ twĩ nao, atĩ ĩrekagia matumbĩ, ĩgacoka ĩkamatiga tĩri-inĩ magwatagio ũrugarĩ nĩ tĩri. Na ũndũ yamatiga ndĩendaga kũmenya kana nĩ ĩkũmaranga makue. Ĩgacoka yamatiga ĩgathiĩ, no ĩrekerie haha ĩrĩkĩrie thabarĩ Mombatha kana Malindi, ĩthiĩte ihenya tondũ ndĩhũmaga nĩ gũthiĩ. Ehe. Ĩtegwĩciria atĩ no makinywo na magũrũ makue kana marangwo nĩ nyamũ ya gĩthaka. Ĩkaga ngugĩte atĩrĩrĩ, ĩrekagĩria matumbĩ mayo tĩri-inĩ na ĩkamatiga mũthanga-inĩ magwate ũrugarĩ, ĩtegwĩciria atĩ no makinywo na magũrũ makue kana marangwo nĩ nyamũ ya gĩthaka. Ĩkaga ciana ciayo Ĩhũraga. ũru ta itarĩ ciayo. Ndĩmakaga atĩ wĩra wayo no ũtuĩke wa tũhũ. Okay, tamba ũrũgamĩre hau tu hanini. Ĩno nĩ nyaga. Yes. Yarĩkia matumbĩ rĩ, yo ndĩmakaga, ona ndĩendaga kũmenya yo nĩ kũrekio yarekirwo gũgĩtũrĩkio nĩgetha ĩgĩe ho. Yarĩkia matumbĩ rĩ, ĩthiaga ĩkariganĩrwo kinya kũrĩa yarekeirie matumbĩ, ĩgathiĩ ihenya inene mũno na ĩkariganĩrwo. Ndĩendaga kũmenya kana kwĩna nyamũ ya gĩthaka ĩngĩũka ĩrange matumbĩ mau makue. Ũmũthĩ nĩ maũndũ mau nĩmo mekuo. Twĩna atongoria mahana nyaga matamakaga nĩ bũrũri ũrothira. Bata ithuĩ nĩ tũheo kĩndũ tũikie mũhuko, bata ithuĩ nĩ tũheo ihaki tũhĩtũkie motion ĩrĩa yoka. Matimakagĩra bũrũri ona ũngĩgwa irima, matimakagĩra bũrũri ona rĩu kũroragano, atongoria matingĩaria tondũ nĩ nyaga. Matingĩmakĩra bũrũri rĩrĩa andũ marakua nĩ njohi tondũ nĩ nyaga. Matiĩkaga ithabu rĩa twana tũtũ twĩna haha thutha, mekaga ithabu rĩao o ene na mageka ithabu rĩa ciana ciao. Ũguo noguo kinya makanitha-inĩ ũrona mũndũ aragathĩrĩria mũtongoria maũndũ ma maheni, ũkamũgemereria na maheni ũndũ hatarĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ nyaga, ndamakaga kanitha ĩyo kana nĩ gũthira. Bata nĩ akenie mũthamaki, bata nĩ akenie atongoria arĩa mekuo, atekwenda kũmenya kanitha no ĩthire kana ĩke atĩa. Atĩ nyaga ndĩmakaga kana matumbĩ macio no megũcoka marango makue. Ũmũthĩ twĩna andũ matamakĩte, na nĩkĩo ũrona andũ aitũ no gũthira marathira, nĩtwagĩte thayũ. Atongoria aitũ mekuo nĩ maraigua kanitha nĩ irahũrwo, nĩ marona kinya kanitha macibũ nĩ manjĩrĩirie gũthiĩ makanitha. Ona gwakwa Sunday no ndĩronire kũrĩ marokĩte hau. Rĩu gũtirĩ na andũ a gũtwarĩrĩria tondũ mahana nyaga, nĩ mateng'erete ihenya, na nĩkĩo ũrona nyaga nyingĩ nĩ irateng'erire nĩgetha cieherie rĩgathĩ, citekũmenya atĩrĩrĩ, rũciũ rwao rĩ nĩ marabatara twana tũngĩ na haha thutha, tũrĩa tũgatuĩka athamaki, tũrĩa tũgatuĩka ambunge hĩndĩ ĩrĩa o magakorwo marĩ akũrũ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwateng'era gwĩka maũndũ rĩ, mwahĩtũkia motion imwe rĩ, nĩ wega kwambaga gwĩciria na kũgĩa na matua mega ũtanamba gũkinyanĩria ũndũ ũcio, nĩ tondũ no warie kiugo kĩũrage bũrũri, no warie kiugo kĩũrage Mount Kenya, no warie kiugo gĩtũme bũrũri ũyũ ũtũre mbara. Ehe. Twathiĩ na mbere kuiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Ngai ndamĩheire ũũgĩ kana akĩmĩhe igai rĩa mwĩcirĩrie mwega. Ona ĩthaka ũguo na ĩteng'eraga ũguo na nyaga ihenya mũno, Bibilia ĩkaiga atĩrĩ, Ngai nĩ amiumire ũũgĩ. Na akĩmiuma ũmenyo. Koguo mwĩcirĩrie wayo rĩ ti wa ũgĩ. Nĩ tũrĩ na andũ makenaga rĩrĩa bũrũri wĩna mbara, tondũ nĩ maimire ũgĩ. Ũgĩ rĩ ndũheanagwo nĩ gĩthomo, ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ matokaga na gĩthomo, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu, barũthi wa thayũ, no mũndũ ũcio ena ũgĩ wa mũciarĩre. Bũrũri ũgĩthiĩ kũingĩra irima nĩamenyaga. Kũrĩ atungatĩri maheirwo mbahaca, na angĩ maheagwo mbahaca, na angĩ nĩgetha atongoria moke kwao, matingĩmakania gwĩka maũndũ marĩa moru, nĩ tondũ nĩ maumĩtwo ũgĩ wa kũmenya kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrakora kwĩna andũ aingĩ mũno maranyarara ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ nĩ maragwa moko-inĩ ma atungatĩri mahana nyaga, marenda gũgũtunya kĩrĩa kĩrĩ gĩaku, we wenda gũkua ndarĩ na bata nawe, arĩe kĩrĩa ũthũkũmĩire, akue. Ndiũĩ nguga atĩa, ndiũĩ kana ũrĩ wagwa moko-inĩ ma mũndũ mũru, agagwĩkithia igongona rĩrĩ, agagwĩkithia rĩrĩ, agakwĩra Ngai nĩ auga, anga wĩrwo ũtũme 410, anga ũtũme 20, ngiri 20, anga wĩrwo ũtũme anga hĩĩ, ũgakora kinya mũndũ ũcio nĩ athira. Mũndũ ũcio ona hara mũtungatĩri agacoka akablock mũndũ ũcio, tondũ mũtungatĩri ũyũ ndararĩ ndungata ya Ngai, ararĩ nyaga, ndamakaga kana wĩna cancer, we ũrokua ũrothira, bata nĩ atonge, bata nĩ one we nĩ aikara maica mega, ona ndakũhoyagĩra. Ngai witũ arotũteithia, Ngai arokũhe ũgĩ, ona we ũhana nyaga thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, ũteng'eragia bamĩrĩ yanyu, ũtũmaga bamĩrĩ ndĩgaikare na thayũ, wĩgwatagĩra indo cia bamĩrĩ yanyu nĩgetha ũmatunye, tondũ wĩna mbia na wĩna mahaki. Nĩ ngwenda kuma gũkwĩra kumagia na ũmũthĩ, ambĩrĩria kũmaka, ambĩrĩria gwĩtigĩra, nĩ tondũ maũndũ macio ũreka no ũtũme rũciaro rwanyu rũkahuka, no ũtũme rũciaro rwaku rũhuke, no ũtũme bamĩrĩ yanyu ĩtũre na pressure, ĩtũre na cukari nĩ tondũ waku we. Nĩ wega wĩcirie andũ acio, ndũkareke makue nĩ maũndũ mau mekaga tondũ wĩna mbia. Ona we mũthuri ũrenda kũingata mũtumia ũcio na mũtũrĩte nake na thayũ mĩaka 20, mĩaka 10, mĩaka 8, tiga kũingata mũtumia ũcio, ambĩrĩria kũmaka, ambĩrĩria kũmũiguĩra tha, tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyaga atĩ ũrauga tondũ ona twatigana na mũtumia no ũhikanie. Ũguo tiguo mwabangĩte kĩambĩrĩria-inĩ. Tiga kwenda gũtuĩka nyaga, tiga kwenda gũtuĩka kĩndũ gĩa gũconorithia mũtumia waku, reke ahorere hau. Ta imagine mũtiganĩte na mũtumia arĩ na ciana, ndũmũtũmagĩra kĩndũ, mbia ciaku ũgathiaga gũteithia mũndũ ũngĩ wĩna ciana, na watiga ciana ciaku. Mũndũ ũcio rĩ, onokorwo ndũkũmwenda rĩ, mũnyitĩrĩre, tuĩka mũndũ mwega, tuĩka mũndũ mwĩhokeku. No arĩa mekaga ũguo meragwo atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩ amaumĩte ũgĩ na makaga ũmenyo. Ndoka gũkũhoera ũmenyo, gĩa na ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa gĩkũrĩaga. Mĩrimũ ĩyo ũkoragwo kwanyu mũkuaga nĩ cancer, kana mũkuaga o mwaka nĩ gũkinya mũthike mũndũ. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gachororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona nokuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maryland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kashi rĩu gwa thogora wa 690,000 ũrĩhe na mĩeri 2, kana 790,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maryland title no nginya. Mathĩna macio mũkoragwo namo atĩ o mwaka o mwaka nĩ kũrĩ mathĩna mamũkoraga, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndũkahane nyaga. Ngai akũhe ũgĩ, Ngai akũhe ũmenyo, ũkamenyaga nĩ igongona rĩrĩkũ ũngĩruta. Na ũtanamenya nĩ igongona rĩrĩkũ ũngĩruta rĩ, ũkahoya Ngai akũhe ndungata njega, ũgwe moko-inĩ mega, mũndũ ũrĩkũhoyagĩra kwĩna thĩna na gũtarĩ thĩna. No andũ aingĩ mamenete ũhoro wa Ngai, makaũnyarara nĩ tondũ wa thuru atungatĩri, tondũ wagũire moko-inĩ moru. Nake mũndũ ũcio agĩkũgeria gacĩra karĩa gatarĩ ko. Tũrarĩ na mũndũ ũngĩ mũthenya wa Wednesday, aimĩte na gũkũ na gũkũ, wĩtagwo atĩa, Kĩrĩnyaga. Mũndũ ũcio mũthuri wake nĩ akuire, no ndĩrakwĩra indo iria atigĩirwo ciothe, arandarĩirie, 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 cirĩte na mũtungatĩri, atigĩtwo atarĩ kĩndũ, ndarĩ ona kĩ. Ona aranjĩraga ndamenyaga kana nĩ kũhĩngĩcwo kana gwathire atĩa. Mburoti akĩneana, mĩgũnda akĩendia, akĩne mũtungatĩri ũyũ mbia. Rĩrĩa indo ciathirire, atigĩtwo na 7,000, atĩ nĩguo acokire kũhingũka maitho atarĩ kĩndũ. Athiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkĩaga kũmũteithia, ikĩũrĩra. Nĩ wega kwĩmenyerera kũgwa moko-inĩ moru. Nĩ wega heaga ndungata ya Ngai kĩndũ kĩrĩa ũraigua ngoro yaku ĩkĩenda. To kinya mũtungatĩri ũhenanie na uge Ngai arauga, na uge okorwo Ngai ndakwarĩirie rĩ, hoera mũndũ ũcio na Ngai witũ nĩ egwĩka. Andũ arĩa mohana nyaga nĩ ndamũkania, ona acirika arĩa mahana nyaga, tondũ no kũrĩ andũ maiguaga tũgĩaka kĩgongona gĩkĩ, no tondũ mahana nyaga no kinya marũe na kĩgongona kĩa mũgambo. Ndũmĩrĩri ici iheanaga, no kũrĩ andũ mahana nyaga, handũ ha makwĩre ũhoro wa Ngai mathiĩ mahoe, tondũ nĩ nyaga itikenaga, no kinya itigĩrĩre ciandĩka comment hau, itige ciarumana nĩgetha atĩ cinyararithie. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩ wagĩte no kaga ũmenyo, tondũ ũhana nyaga. Ndũthome hau hangĩ tondũ ndirenda twage kũrĩa gũthoma ibuku rĩrĩ. 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa yatambũrũkia mathagu rĩrĩa yatambũrũkia mathagu ĩhanyũke, ĩthekagĩrĩra mbarathi na mũmĩhaici. Tathoma wega hau. No rĩrĩ, rĩrĩa yatambũrũkia mathagu ĩhanyũke, ĩthekagĩrĩra mbarathi na mũmĩhaici. Ĩthekagĩrĩra mbarathi na mũmĩhaici rĩrĩa cigũteng'era ihenya. Tathoma karaini kau kangĩ. We nĩwe ũheaga mbarathi hinya wayo, kana ũkamĩhumba ngingo na mũrera? Okay, rĩrĩa ciatua kũhanyũka rĩ, na nyaga nĩkĩo yaumire ũmenyo rĩ, ta rĩu mbarathi ĩngĩtua gũteng'era rĩ, cingĩtua gũteng'era rĩ, mbarathi nĩ ĩhetwo ũgĩ, ndiumaga raini-inĩ. Ĩndonaga raini ĩrĩa ikoragwo icoretwo cia mahenya. Mbarathi ĩhetwo ũgĩ, ndiumaga raini-inĩ yayo, ĩteng'eragĩra raini-inĩ o tondũ nĩ ĩhetwo ũgĩ. No nyaga nayo rĩ, ona ndĩgeraga raini-inĩ tondũ ndĩrĩ na ũgĩ. Bata nĩ ĩteng'ere, yendaga o gũthiĩ, yone nĩ ĩthiĩte, gũthiĩ, gũthiĩ, gũthiĩ. Ũguo nĩguo twĩ na andũ marenda gũthiĩ, gũthiĩ matonge, no marume mũndũ ũrĩa ũngĩ matonge. Marumire Uhuru matonge, marumire Uhuru magĩe itĩ, rĩu mareheria Rĩgathĩ nĩgetha maikare ũrĩa mekwenda. No nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa cirateng'era rĩ, nyaga rĩ, ĩthiaga ĩgĩthekagĩrĩra mbarathi, yehũgũra ũũ ĩgathekerera mbarathi nĩ tondũ wa ũrĩa ĩmĩtigĩte, no ĩkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbarathi rĩ, ndĩteng'eraga tũhũ, ĩteng'eraga kwĩna gĩtũmi. Mbarathi rĩ, mũrĩre wayo rĩ, ĩkoragwo ĩhetwo hinya nĩ Ngai. Ũcoke ũmenye gĩkĩ, barũthi, mbarathi ĩteng'eraga ĩkuĩte mũthamaki, no nyaga rĩ, ĩteng'eraga tũhũ, ndĩrĩ kĩndũ yagĩra, ndĩrĩ kĩndũ, ndĩrĩ kĩheo ĩkũheo, ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩgwĩkwo yarĩkia gũteng'era, tondũ ĩteng'eraga tũhũ ona ũtarĩ kĩndũ. Nyaga no yume haha ũigue ĩ Mombatha. No mbarathi ĩteng'eraga kwĩna Mbarathi ĩteng'eraga kwĩna ũndũ. Ĩthiaga na mũbango. Either kwĩna mbara, either kwĩna mahenya. Na mbarathi yarĩkia gũteng'era rĩ, yarĩkia ihenya rĩ, ĩteng'eraga ĩkuĩte mũthamaki, koguo ndĩthiaga tũhũ. Ihenya rĩayo na yatigwo nĩ mbarathi, he kĩndũ ĩkuĩte. Mbarathi yarĩkia gũkinya rĩ, he kamũkanda ĩkoragwo yohetwo nako haha. Wonaga mbarathi ĩyo yanyitwo ĩgatwarwo mwena-inĩ, ĩgatwarwo rungu rwa mũtĩ, ĩgathathayo wega kahora, ĩgacoka ĩkanengerwo glucose, ĩgacoka ĩkareherwo ndagĩtarĩ nĩgetha ĩrorwo kana nĩ yaumia kana ĩna gathĩna, tondũ mbarathi ndĩteng'eraga tũhũ. Rĩu kĩrĩa kĩna thĩna nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno mahana nyaga, mateng'erete mũno manine bũrũri, no matiramaka. No nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũtuĩke mbarathi ĩrĩa ĩteng'eraga ĩna mũndũ ũrĩa ĩmĩhaicĩte, na kũrĩa ĩrathiĩ ĩthiaga kwĩna gĩtũmi. Nyaga ndĩrĩ ndagĩtarĩ, ndĩkũheo irio, no mbarathi yakinya ĩna ndagĩtarĩ, ĩheo irio na ĩheo glucose. Twĩ hamwe? Kaĩ tũtangĩtuĩka mbarathi? Ona mbara ici tũrũaga online rĩ, ko ũtangĩtuĩka mbarathi? Gũtinda ũgĩetha views na kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũhana o nyaga. No ũngĩtuĩka mbarathi rĩ, Ngai egũgũtwara itĩna gwa itĩna na no ũkamenyekana. Bũrũri ndũmenyekanĩte ũguo bũrũri ũyũ wothe na mabũrũri mangĩ tondũ nĩ warumire andũ. Wokire aho ũkĩanjia na views atano, atandatũ, mũthenya ũngĩ ũkona matinaingĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrĩrorerwo nĩ andũ mamirioni na mamirioni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wetĩkĩrire gũtuĩka mbarathi, Ngai agũtware kahora kahora, onokorwo ndũrĩ na ihenya rĩu rĩa nyaga iria irumanaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrumanaga nĩgetha tu one nĩ agĩa na follower. Twĩ hamwe? Atĩ ũgwetha kaũndũ karĩa ũngĩka ũrume Reverend Maina tondũ nĩ oĩkaine nĩgetha ũgĩe na follower. Na rĩngĩ nĩ ndeto cia maheni, ndeto itoĩ, wamba wahaka gĩko. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio mekaga maũndũ macio-rĩ, mahana o mbarathi. Ndakũhoera mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũtuĩka nyaga, tuĩka mbarathi. Aragia maũndũ mega, ĩkaga maũndũ... Ta thoma. Na itini ĩkoria atĩrĩ, Twendi, we nĩwe ũheaga mbarathi hinya wayo, kana ũkamĩhumba ngingo na mũrera? We nĩwe ũtũmaga ĩrũge ta ngigĩ, ĩkahahũra andũ na mũti, na mũtihĩre wayo wa mwĩtĩo. Ĩhuragia thĩ na ũcamba ĩgĩkenagĩra hinya wayo, ĩkagũthũka ĩtonyete mbaara-inĩ. I mean, ĩkaguthũka ĩtonyete mbaara-inĩ. Ĩthekagĩrĩra guoya kana ĩthekagĩrĩra guoya ĩtarĩ ũndũ ĩngĩtigĩra, ndĩmakagio nĩ rũhiũ rwa njora. Kinyia hau. Rĩu mbarathi ndĩmakagio. Uhuru rĩrĩa arumagwo rĩ, arumagwo nĩ andũ mahana nyaga. No tondũ nĩ mbarathi, athire kahora kahora, akĩaga kũmakio nĩ mĩario yao, akĩaga kũmakio nĩ rũhiũ rũrĩa aigĩirwo. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ nyaga nĩ ciateng'erire, ũmũthĩ nĩ irerira. Tondũ ciateng'eraga itarĩ na kũrĩa irathi, ona itarĩ na ũmenyo. No ũmũthĩ rĩ, nĩ gwetha ciretha mbarathi. Iroria mbarathi ĩno ĩgwĩtwo Uhuru wa Muigai wa Kenyatta rĩ, tũngĩmuona atĩa? Kaba angĩũka Mount Kenya auge nĩ niĩ. Gũtirĩ, thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtaramwĩrirĩria. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda oke Uhuru auge ũyũ nĩwe ngwenda mũthurĩre. Twĩ hamwe? Tondũ nĩ gũkira akirire rĩrĩa arumagwo. Nacio nyaga igĩtwara ũhoro, nyaga igĩtwara ũhoro, cigĩthiũrũrũka ikiugaga, cigĩbatabataga. No nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru agĩikara ta njamba. Ndamakirio nĩ mbara, ndamakirio nĩ irumi kinya ũmũthĩ ũyũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mbarathi ĩtamakagio nĩ rũhiũ rwa njora-rĩ, nĩngwenda kũũmĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua. No gũkorwo kwĩna nyaga iramweheririe, no gũkorwo kwĩna nyaga iramũrekondaga. Acio maramũrekondaga nĩ nyaga, acio maramũhete irio ciĩna thumu nĩ nyaga, nĩguo maandĩko mauga. Na nyaga ici-rĩ, nĩ kũrĩ handũ ikinyaga ũgakora kũrĩ ĩrĩ ĩ werũ-inĩ, ndĩgũthiĩ na gũkũ, ndĩrathiĩ na gũkũ, ĩikarĩte oro ũguo, no gũbatabata yagĩte gwa gũthiĩ. Na no ĩrekie matumbĩ mangĩ oro hau na ĩmatige, na ndĩkwenda kũmaka, ndĩkwenda kũmenya kana nĩ mekũrangwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua, tuĩka mbarathi, ndũkeyũrĩrie, weterere Ngai akũrĩrie, tondũ Ngai ahete mbarathi ũgĩ, akaima nyaga ũgĩ. Na mbarathi-rĩ, wagĩa na ũgĩ-rĩ, Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ona ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũkoretwo nĩ maũndũ maritũ biũ, ona andũ arĩa marenda kweherio itĩ-inĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mekweherio na mweterere muone. Na ndĩmwĩre, ũguo wothe ũrona gũthiĩte, ndũkae gwĩciria, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na mahoya makwa, niĩ ũrĩa hoyaga Raila ndekuona gĩtĩ. Ngai nĩ ekũhũthĩra Raila na hinya ũmwe mũnene mũno, na nĩ ekũteng'eria nyaga. Nyaga ciothe iria cihũrĩte Rigathĩ na ingĩ ciaugire yes, Raila aratũmwo gũka kũhũra mwena ũyũ na mwena ũyũ, tondũ egũka ahana mbarathi na ndegwĩtigĩra mbara o yothe, tondũ ekũheo hinya nĩ Ngai. Koguo kwĩna andũ aingĩ mũno mekweherio itĩ-inĩ, aingĩ mũno, na angĩ nĩ megwĩkĩrwo guoya matikaragie. No nĩ atĩrĩrĩ, mũgwĩkĩrwo guoya o ta ũrĩa amwe marekĩrirwo guoya na maroya mahaki, maratuĩka nyaga, marateng'era, mũrarega gũtuĩka mbarathi, mũthiĩ kahora kahora mũtũre ũthamaki-inĩ. Ngĩthiĩ kũrĩkia, Ngai wa muoyo arotũiguĩra tha, arotũririkana, ũroĩtĩkĩra gũtiga gũtuĩka kĩndũ gĩgwĩtonyaga, ũtuĩke mbarathi ĩrĩa ĩtetigagĩra mbara. Ona rĩu makanitha marathingithio, reke tũtuĩke mbarathi, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũthingithia, tondũ tũtigwĩtigĩra rũhiũ rwa mbara, rũhiũ rwa gũtũnina, rũhiũ rwa kũnina makanitha, tũtigwĩtigĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũmwĩhokete na nĩwe ũgũtũhe ũgĩ, nĩ tũgũthiĩ na tũkinye, tondũ nĩ Ngai we mwene ũgũtũtwara na tũkinye. We ũrwarĩte wĩ gĩtanda-inĩ, we wĩ mbarathi, ndũgũkua. We wagĩte maratathi, wĩ bũrũri wa kũnene, we wĩ mbarathi, nĩ ũgũteng'era na ũkinye. We wagĩte maratathi, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mbarathi, Ngai egũgũtwara kahora kahora na nĩ ũgũkinya irathimo-inĩ ciaku. We ũtarĩ wĩra, wĩ bũrũri wa kũnene, o na we ũratecwo wĩ mabũrũri ma Arabu, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mbarathi, we ndũrĩ nyaga, na kĩrathimo gĩaku no ũgũkĩgwatĩra tondũ nĩ twĩhokete Ngai. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. We ũngĩenda nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku, nĩ ngũheana namba hau nĩgetha tũhoyage nawe, we wendete Ngai, we ũngĩenda kũndwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ wega. We ũgwĩte moko-inĩ moru ma mũthĩnjĩri Ngai atũma ũmene Ngai ũgatige gũthiĩ kanitha, nĩ ndakũhoera ngoro yaku ĩgĩe na hinya, ũtuĩke mbarathi, tigana na maũndũ mau mekĩkire, tondũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mangĩ merũ. Ambĩrĩria gwetha kanitha. Na andũ arĩa mũtũcereire makanitha kanitha-inĩ gwitũ gwa Born Again, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Arĩa mũjoinĩte kanitha mwĩ mabũrũri ma nja, Ngai amũrathime. Arĩa mũrajoini mwĩ bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ ngũmũhoera mũno inyuĩ mũtuĩke amwe a arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, tondũ mũndũ ũthiĩte ahaicĩte mbarathi ndamakaga. Mbarathi nĩ yũĩ kũũrĩra mbara, mbarathi nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, ĩmenyaga kwĩna mbara kinya na kĩnuhanuho. Ah, Ngai witũ arokũhe kĩnuhanuho gĩa kũmenyaga maũru na kũmenya thũ ciaku iria ikũrigicĩirie. Thengiũ mũno, njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũhoe. Jehova Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia, nĩ gũkorwo Ithe witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũigua tha. Thengiũ nĩ tondũ wa ndagĩka icio watũhe Mwathani nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Andũ aya Mwathani Ithe witũ ndamaiga guoko-inĩ gwaku, ũromonekanĩra, mateithie mathĩna mao marĩa mamaritũhĩire, marĩa matũmĩte magĩe cukari, makagĩa pressure na mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte. Mwathani ũromateithia, ona mĩrimũ ya cancer arĩa tũrahoya hamwe nao, Mwathani wĩtĩkĩre kũmahonia, nĩ tondũ aingĩ Ithe witũ mena ruo rũnene, na wee Ngai Ithe witũ wee nowe ũngĩhota kũmahonia, wee ũĩ kũrĩa mũrimũ umaga na kũrĩa ũcokaga gũthiĩ. Ringo nĩ tha nĩ tondũ wa wega waku. Rathima bũrũri ũyũ wa Kenya, Ithe witũ mathĩna marĩa marĩ kuo, Ithe witũ matuĩke ma gũthira. Ona magoti maya tũrongererwo Baba, ona kanitha ũrĩa ũrenda kũhinyĩrĩrio Mwathani, twakũhoya Wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, ũtekũrora mehia ma maithe maitũ, o na marĩa ithuĩ tũkwĩhĩtie kana ma aciari aitũ. O na ndũkarore mehia ma mũthamaki, kana atongoria arĩa othe me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ. Twakũhoya Mwathani ũtũrekere na ũtũiguĩre tha. Biacara nyingĩ nĩ ũraiga nĩ igũthira Mwathani Baba, nĩ tondũ wa moritũ marĩa mekuo, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkareke tũthire. Ndũkareke tũremwo nĩ kũrĩha manyũmba. Ndũkareke Ithe witũ Baba twage gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ithe witũ, bũrũri wa Amerika Mwathani nĩ kũrĩ na gĩthurano. Mwathani andũ acio aku Ithe witũ atwarire bũrũri ũcio, ndamaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Amwe matirĩ maratathi, angĩ mathire na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, na Mwathani Ithe witũ angĩ mathire no mathĩna. No nĩ ndakũhoya Mwathani ũromaiguĩra tha, ũromekĩrĩra rũirigo. Mĩbango yothe mĩũru na mĩario ĩragwetwo Baba tũrona ngathĩti-inĩ, Mwathani twakũhoya Ũmaiguĩre tha Baba, manengere mũthamaki ũrĩa ũmagĩrĩire, mũthamaki ũtegũtũma marĩre, mũthamaki ũtegũtũma mate indo ciao, mũthamaki ũgũtũma Ithe witũ Amerika ĩkaiguana na andũ a Kenya. Na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku, arĩa matarĩ maratathi bũrũri ũcio ũromahe, arĩa Ithe witũ matarĩ wĩra Mwathani mahe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Na nĩ waheire mũrigo wa kũmahoyagĩra, nĩ njũĩ hinya na ũhoti i guoko-inĩ gwaku. O ta ũrĩa tũhoete na andũ aingĩ makona maratathi, tũkahoya na andũ aingĩ me mabũrũri ma kũnene makahona, na angĩ ũkamaninĩra macira. O na rĩu ndĩ na wĩtĩkio atĩ mbaara ciothe na magerio Baba nĩ ũkũmahotanĩra. Hamwe na ũguo Mwathani, o na mabũrũri marĩa mangĩ, Ithe witũ kũrĩa guothe kwĩna mbaara, nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre Ithe witũ kũhoreria, nĩ tondũ wahorerie makũmbĩ ma maĩ, na magĩtĩkĩra kũigua Ithe witũ makĩhorera. Ũkĩhoreria rũhuho Mwathani, na Ũgĩtĩkĩra gwathĩka, Mwathani, kũrĩa guothe kwĩ mbara, horeria ũru wothe, andũ aitũ matigathire, ona ene mabũrũri macio rĩ, matigathire Baba, tondũ no o makĩandĩkaga andũ aitũ. Mwathani, mabũrũri mothe ma Arabu, kũrĩa andũ aitũ Baba matecagĩrwo, makona ruo Mwathani, magatecwo magĩtunywo indo ciao, magatecwo Ithe witũ makĩhũthĩrwo ta ngombo, Mwathani ũromaiguĩra tha, nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndahoya Ithe witũ, njũĩ nĩ waigua, nĩ ũgwĩka maũndũ mega, ona marĩa itanakwĩra no ũkũmahingia. Hamwe na ũguo Baba, ririkana studio ĩno Baba ya Bũrũthi wa Thayũ, hamwe na andũ arĩa othe arutithanagia wĩra nao. Ũromarathima, ũromeka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ matuonagĩra kanya ga kũheana kiugo gĩaku. Na arĩa othe Mwathani masapotaga studio ĩno, nĩgetha ĩkorwo ĩna hinya ona ũhoti Baba wa gũtũnengere platform ta ĩno, Mwathani marathimage. Mũndũ wothe wanaruta kĩndũ gĩake, akagũra maikoroboni, akagũra metha, akagũra kamera, kana kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ Baba, Ithe witũ, toguo studio ĩno ĩthakarĩte Mwathani, ũromathakarĩria mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Weka o ta ũguo, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Hamwe na ũguo Mwathani, mweri 17 nĩ tũrĩ na harambĩ Baba, nĩgetha tũrĩkie kĩgongona. Mwathani nĩ ndakũhoya, arĩa othe mekũnyitanĩra na ũndũ ũyũ, ũromarathima, ũromeka maũndũ mega, ndũkanareke makaga, matuge na ũtugi waku, matare makiri magana, matare mamirioni, ona mamirioni magana, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩngĩ no mehũthie Baba, mũndũ arigwo anyitaga mirioni atĩa, no ndĩna wĩtĩkio nĩ kũrĩ mũndũ ũkuga ameni, nĩ agatara mamirioni, nĩwe ũgacenjia mũciĩ wao, nĩwe ũgacenjia itũra rĩao, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Na mbia ciao ti cia gũthiĩ macira-inĩ, ti cia mĩrimũ Mwathani, ndakũhoya ũrĩa wothe ũkũnyitanĩra Mwathani, ũrĩa waririe igũrũ rĩgiĩ kĩgongona, andũ nĩ makahonaga, nĩ ũkamambararia Mwathani, magĩaka kĩgongona gĩaku hamwe na arĩa makĩte, makinyĩrie ũhonia, makinyĩrie thayũ, makinyĩrie gĩkeno, tondũ wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo ndahoya, njũĩ atĩ Ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Rĩĩtwa nĩ rĩa Ithe Ngai, rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen. Amen. Rĩu ngwenda kũneana namba. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Nĩ tondũ wa andũ arĩa barũthi, rĩngĩ mũndũ arathiĩ ũguo agakora namba ĩyo nĩ ĩgĩire gathĩna rĩ, tondũ kwĩna andũ menja mũndũ atũma akaiga thimũ ĩyo ĩna gathĩna, reke ndĩmanengere namba ĩngĩ ĩ haha, nĩ 0790 75 38 98 0790 75 38 98. Ĩyo ĩkũrehe Esther Wanjiru Nyũtũ, no no yakwa nĩ harĩa ndathiĩte kuoya kĩbandĩ, kuoya raini, ngĩkora nĩ ndiganĩirwo nĩ kĩbandĩ, ũndũ twarĩ na mũtumia rĩ, ngĩmwĩra ndikuma itarĩ raini. Kanitha tũkoragwo harĩa OTC, harĩa stage-inĩ ya Murang'a. Ũngĩũka hau nĩ ũkuona kanitha ĩna hema nene, nĩ harĩ petrol station ya Total. Mũthenya wa Wednesday ngoragwo kũrĩa Molo Line building ĩyo ĩtagwo Molo Line House, harĩa Nyamakĩma, wambate ngoroba ya mũico nĩ ũgũtũkora. Mũthenya wa Friday ngoragwo harĩa bypass ya Rwai, harĩa tũraka kĩgongona, nĩho ndindaga. We ũngĩenda kuona kĩgongona kĩu, we ũkwenda kũgaya kĩrathimo, ũka hau, ũka na thimiti yaku, ũka na mũcumarĩ waku, ũka na mũtũngi wa maĩ, Ngai witũ nĩ egũkũrathima na agwĩke maũndũ mega. Hamwe na arĩa barũthi, ona ũtarĩ kĩndũ rĩ, ndũkanae kuga atĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ. Na tondũ niĩ ndirĩ ndoka haha ngaiga atĩ kũbook appointment gwakwa atĩ nĩ njĩtagia mbia. Arĩa mahũraga thimũ makanjũria kana gwĩ kĩndũ njĩtagia. Angĩkorwo ndũrĩ waigua ngĩaria ndeto ta icio, wahũrĩra thimũ ndũkananjũrie ũndũ ta ũcio. Tondũ tũtungataga mũndũ wĩna hinya na ũrĩa ũtarĩ. Kũheana nĩ ngoro ya mũndũ. Ĩni. Good, tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũkũhe namba ciao cia thimũ, we ũraka kana ũraka kĩgongona, apartment, kĩganda, mũkawa, thibitarĩ, bengi, kana mũciĩ waku wa gũikara, kana petrol station, ona kana cukuru, hũra namba ĩno warie na Express Terrazzo Center moke magwĩkĩrĩre terrazzo 0798 333 000 0798 333 000, kana ũhũre ĩno ĩngĩ 0798 008 008 in case ũngĩaga kũmanyita. Marĩ harĩa Eastern Bypass, wahĩtũka RFH Hospital, kũu nĩ kũrĩa Kamakis, wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona signboard ciao ndune hau mbere. Nĩ gũkũhete ciĩgiĩ Shilo Gardens kũrĩa mwena wa Juja. Oya namba ĩno wĩtie mabu nĩgetha project ĩyo ndĩkae gũthira ũtarĩ na ona gaburoti kamwe. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, nigetha wigwatire gaburoti kuria Juja Athi ka 690 cash and of course 790 installment, a deposit of 150,000. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. We nawe ũngĩenda kũgũra safe, ngũrie kwĩna nginya cia kg 45 kgs, 55 kgs, 65 kgs, 60 kgs, 70 kgs, twĩna nginya kgs 120. Rĩu no ũhote kwĩgũrĩra size ĩrĩa ũkũigua ĩ njega nawe. Aranĩria na arĩa mendagia safe 0798 008 008. God bless you so much. Thank you nĩ gũtwĩrorera, thank you nĩ gũtũthikĩrĩria. Make sure nĩ wa subscribe ũtanehera mĩtambo-inĩ. God bless you so much. Bye bye. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gachororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona nokuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maryland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra cash rĩu gwa thogora wa 690,000 ũrĩhe na mĩeri 2, kana 790,000 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na baruthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maryland title no nginya. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.